Hamaretwa njĩtagwo Chris Ndisho. Nĩ tene mũno andũ matibatiĩ gũkorwo makĩrutithia posters kana gwĩka campaign tondũ still twĩna mwaka ũmwe na mĩeri kadhaa igũrũ, na arĩa mareka ũguo rĩ tũtirĩ tuona magĩteithia mwananchi wa kawaida, na thaa ici nĩ gũka kwĩyendekithĩria, na arĩa me iturwa-inĩ rĩ onao nĩ tũrona magĩka campaign cia tene. Woni wakwa ingĩamba kuga atĩrĩrĩ, president nĩ aramba gwĩka mahĩtia mũno gwĩta andũ State House, na kũndũ kũu ti gwa kĩama kĩa UDA, kũu nĩ kwa mũndũ o wothe. Ĩyo nĩ obici itũ na tũbatiĩ gũkorwo twĩ free kũigua gũthiĩ kũrĩa hatarĩ kuga wĩ wa UDA kana wĩ wa kĩama kĩrĩkũ. Koguo nĩ areka mahĩtia mũno. Hamaretwa njĩtagwo Paul Njuguna, mũhũri wa biacara Bulbul. Ciĩgiĩ kĩũteti mwaka ũyũ nĩ ironeka nĩ cianjĩrĩirie tene mũno na andũ matirĩkĩtie mawĩra marĩa magĩrĩire kwamba kũruta, no nĩ kũroneka ciaca ciĩ igũrũ mũno, andũ makĩenda mwena wao. Koguo kahinda gaka nĩ kũritũ mũno tondũ handũ kũrĩkia mawĩra tuga mambe maige bũrũri mbere, tondũ ciaca nĩ cia kahinda no bũrũri nĩ ũgũtũra. Koguo kĩrĩa tũrabatara mũno nĩ mũndũ wa thĩ nĩgetha ahote gũkorwo na mũikarĩre mwega, ahote gũkorwo nginya ena maica mega, tondũ maica nĩ maritũ nĩ ũndũ wa andũ othe mareciria ũhoro wa ũteti, na atongoria marĩkia gũthiĩ harĩa nĩ mariganagĩrwo nĩ andũ arĩa mamacagũrire. Niĩ hakwa mawoni makwa nguga ateti nĩ mambĩrĩria kura tene, na ũguo tiguo gũbatiĩ gwĩkwo, na tũngĩrũmĩrĩra gatiba ga Kenya gatibatiĩ nĩ gwĩka ũguo.